Ushidu mutigaire Queen Jane, Roberta Gokia Jaku, Maudu Maria, Mare Woko, Namako Makania. Jitago Jeff Kuria, Namereka Yauko kwa Inoro FM, Inoro Radio na Inoro TV. Goreto Woko waka hida kame ya kai kumina ere kumaradabi rilio memerekia. Dokida Woko data mudhomi wa matagadho mabiashara, ni mutu itaga classified na commercials. Yadi horowa mwanake wagueto Jeff Kuria, urata wa nake. Dari utaka wira sesheni ya Inoro FM. Dari muru gamili wa sesheni yo. Kwa hida leu. Na nidari ona wigiriri kiwa uthi wetha nyimbo kuria Rivaroli. Na muthenya umwe hurukite handu mukawaini. Kwina muthuri murata wakwa. Mutigaire wa weru wa magegania. Nidaiguire mwanake uraria na mugamba muritu muno. Ari thutha wakwa. Na ngiuria wa weru kana ni oi mwanake ucio uraria na mugamba ucio na andu magatheka muno. Agigita mwanake ucio witagwo Jeff. Amwitire na ritwa ria mamwitaga na kuri Rivaroli. Andu he ritwa ringi akiri na rio. Ndiokire kuria nitwamugeririe mugambo uria tugeragia aria angi na tukiigua mugambo wake ni mugambo mwega muno ungihuthika na guthoma matangatho maya ma wonjoria. Na thutha wa ihinda inini nitwamuoire na akiambiriria guthoma matangatho macio. Kuma hau ngiingira news, ngithoma news gwa kahinda, no ndarĩ na mawĩra merĩ. Ndaruta wĩra Inoro Radio na ngaruta wĩra Radio Citizen. Ngĩikaranga na kũrĩ tariki ithano mweri wa kenda 2007 nĩguo twambĩrĩire gwĩka show yetagwo Aracuri. Aracuri nĩ kuga maitho maku makĩrare meyoni. Twĩna mũndũ wĩtagwo ndagĩtarĩ Mũgĩkũnjo. Itanaingĩra Aracuria ndokaga ngaingĩra kwĩ ndĩri tũmena professor ngamathekia hanini. Na hĩndĩ ĩrĩa rĩtũ athiĩ rũtha ngĩambĩrĩria gũikaragĩra gĩtĩ kĩu gĩake. Rĩu ngũririkana hĩndĩ ĩmwe tũtigĩtwo na professor akĩnyandĩkĩra Kenya versus US allies. Rĩtwa rĩu allies ndiarĩonete hĩndĩ ĩngĩ. Na ndero ndĩrĩthome ndathomire ndarĩthomire Alice. Professor akĩnjĩra baga! Kiugo nĩ allies. Nĩ twakinyire handũ tũkĩona ceceni ĩno ya Inoro nĩ kwenda gũkorwo ĩ ceceni ya 24 hours atĩ ndĩrahingwo. Tondũ nĩ okaga kũrĩa o mũthenya o mũthenya na nĩ akĩũĩ maũndũ maingĩ makoniĩ ũmemerekia. Tũkĩona handũ ha gwetha mũndũ ũngĩ na kũu nja tũke tũ train. Tũkĩona mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nĩ Jeff. Tũkĩmũhe wĩra wa kũingĩraga ceceni-inĩ thaa thita cia ũtukũ nginya rũcinĩ agakĩithia. Na nĩ arutire wĩra warĩ mũnene mũno hau. Na agĩkenia andũ mũno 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 tondũ nĩ mũndũ wĩ mathekania na nĩ mũndũ wendete maũndũ we ma gũtũma andũ makene. Na tũrũgano twega mũno. Agĩkĩgĩa na andũ aingĩ mũno maramũthikĩrĩria ũtukũ. Na nĩwe mũndũ wa mbere kwambĩrĩria maũndũ maya ma social media thĩinĩ wa ceceni ya Inoro. Tondũ arĩ mwanake mwĩthĩ nĩ ahotire kũingĩrana na andũ arĩa mararia Facebook-inĩ, arĩa mararia WhatsApp-inĩ na mitandao ĩyo akĩhota kũingĩrana na andũ acio mũno. Na akĩgĩa na mashabiki maingĩ mũno. Mũgambo ũcio ũiguaga ekĩrĩtwo rĩu wĩ mũritũ. Ihinda rĩu waumaga ũka vibrate tũkaigua ta ũngĩmĩgũithia. No nĩ tuonaga he kĩndũ thĩinĩ wake. Na mũno mũno creativity ĩgũkorwo mũndũ ũcio nĩ aroya kaũndũ kanini gataima na ũndũ mũnene akautua kĩũndũ kĩngĩ gĩkũmũkenia, gĩkũmũthekia. Na nĩ endete wĩra mũno. Ndacagũraga kana ekũheo wĩra mũthenya, kana ekũheo ũtukũ, kana ekũneo rũcinĩ. Kana ũkũmwĩta gũteithĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra yaku, nĩ tuonaga kĩo kĩu thĩinĩ wake. Na gĩtirĩ gĩathinyihanyiha, na gĩtirĩ gĩatuĩka atĩ nĩ kĩagũagũa kĩo kĩu arĩ onakĩo gwata ũmũthĩ. Tũcemanie next weekend, next week, Monday, tũkĩhagaria. Jeff Kuria kijana mjanja, o ũrĩa ũtarĩ thĩna na mũndũ, ũmũthĩ ngũthiĩ Kiambu Golf Club, nyone ũrĩa gũikaire. Nĩ ũndũ wa kĩo gĩake, tũkĩona tondũ nĩ agĩire na andũ aingĩ mũno, no twende. Tondũ ũtukũ gũtirĩ andũ aingĩ mũno mathikagĩrĩria ta mũthenya rĩ. No twende tũmũiguage mũthenya na maũndũ macio arera andũ. Kwoguo ngĩona nĩ wega tũmũrehe mũthenya. Na tũkĩmũhe show ya thaa inyanya ĩrĩa yetagwo kũihũria. Nĩgetha aragĩrie Jesse. Na agĩkorwo na arũmĩrĩri aingĩ mũno a Facebook na WhatsApp na SMS. Na andũ makĩmwenda mũno mũno makĩria. Nĩ arĩ kĩo mũno, nĩ endete kũruta wĩra na hinya. Na nĩ endete gũka na maũndũ matarĩ na arĩa angĩ. Kwoguo nĩ ambĩrĩirie show o gatagatĩ-inĩ ga show ĩyo yake, aetaga ũhoro wa Jesse, metungumania ma Jesse, agathiĩ na kũu matũũra-inĩ kwenda kũmenya ũrĩa andũ anake maraikara, na akĩgĩa na ngumo nene mũno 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 makĩria.
Rĩu nĩguo agĩcokire gũka nginya agĩkinya handũ akĩendekithio ekage show ya rũcinĩ ĩno ya hagaria ekaga ũmũthĩ. Na rĩu mwaka-inĩ wa 2017 nĩguo ndambĩrĩirie gwĩka tabarĩra ĩno ya kũhagaria twĩna Wambũi wa Mũturi tarĩki 6 February 2017 na nĩngĩcokeirie Ngai ngatho nĩ tondũ wa harĩa nyumĩte. Maũndũ marĩa thomete wa mbere nĩ atĩ no nginya wĩnyihie nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩthoma tondũ korwo ndienyihĩirie Ndĩritũ na Wambũi wa Gĩthongo na wa Nderi ndingĩamenyire. Na kĩndũ kĩngĩ nyonete kĩa mwanya mũno ndarĩ kĩnyiria. Na andũ aingĩ maikara thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa ũmemerekia nĩ makinyaga handũ makaigua ta mahaica kĩrathi mũno. Akambĩrĩria kũranwo na andũ. Akonaga ndaroneka, ndaroya thimũ, kwĩ matũra atangĩthiĩ. Ũcio ti Jevu. Jevu o ũrĩa twamwĩ kumo tene, ũrĩa aikaranagia na andũ, noguo nginya ũmũthĩ ũyũ. Gĩtĩo noguo nginya ũmũthĩ ũyũ. Na ndiarĩ na ũmenyo ũcio mũnene wa Nderi na Zulu na kandege ĩtagwo Kanyeki nĩ ciandeithĩrĩirie mũno na ngagĩcokia ngatho. I'm celebrating his experience because ũrĩa athiĩte na mbere na gũikara wĩra-inĩ wonekaga ũrathiĩ ũrikĩte thĩinĩ wake. Na agakena mũno makĩria agĩteithia andũ na mũno mbeũ njĩthĩ ĩrĩa mũndũ wothe nginya thirikari onekaga ariganĩirwo na aremetwo nĩ ũrĩa angĩkorwo agĩtwarana nayo. Nĩngĩkoretwo thutha ũcio ngĩrutĩte mawĩra maingĩ na ndĩrarutithania wĩra na mbeũ njĩthĩ ũhoro wĩgiĩ gũtiga kũnyua njohi, ũhoro wĩgiĩ taranda, aini arĩa aingĩ ũrona akwĩyũkĩrĩria nĩ ithuĩ tũmakĩire o haha ceceni-inĩ ĩno. Nĩendete mũno gũkũria taranda na mũno cia aini na andũ arĩa tugaga mekaga maũndũ ma mathekania comedians. Nginya ũmũthĩ ũyũ no athiĩ agetherera mũini na kũrĩa thĩ kũraihu mũno. Mũini ũreyũkĩrĩria, mũini ũrainire ũtoĩ njĩra nĩ nakũ angĩgerera, tũkona amuoya amũthaĩrĩra nginya atuĩka arĩa twĩtaga hit. Thank you very much. Ũngĩenda gũteithio atĩa brother? He's very hard working. That's all I can say. Na ihinda rĩrĩa arakinyia mĩaka 12 thĩinĩ wa ũmemerekia, ndĩramenya njata yake no ĩgũcangarara makĩria. Na ndĩmwendere ihinda rĩega mũno thĩinĩ wa industry ĩno. Na tondũ industry ĩno ĩrathiĩ kĩandandũkaga, nĩndĩramenya onake harĩ o maũndũ areka thĩinĩ wa kũingĩra thĩinĩ wa digital space. Na tũkamũhoera ũhotani. Na tũgũthiĩ na mbere na kũmũhoera na kũmũmĩrĩria. Tũmwĩra wĩra ũyũ rĩ, ti ũrĩa ũrekaga ira, nĩ ũmũthĩ, ũrerereirie rũciũ. Na ũngĩthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria andũ na kũgĩa na ngoro ya gũteithia andũ. Sky is the lower limit. Na ndingĩriganĩrwo ona wa mbere mũno nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũnginyanĩria haha. Njoe mweke ũnjokerie bamĩrĩ yakwa ngatho, andũ aitũ othe, njokerie arata akwa ngatho, mafans, Zulu Thiong'o, Waithĩra Mũithĩrania, Wambũi wa Gĩthongo, Wanderi wa Mũturi, Refari, by the way Refari nĩandĩhagĩra, nĩangũragĩra ranji mũno na kũndĩhĩra nyũmba once in a while. Nĩngũcokerie ngatho na bamĩrĩ yake na andũ arĩa angĩ tũtwaranĩte hamwe nao. Maũndũ nĩ merĩ, kirĩrĩria, ndũkanakue ngoro, na ũcokagĩrie Ngai ngatho mahinda marĩ mothe. Na wĩnyihie nĩgetha ũhote gũkũlan. Na ndirĩ ndĩrakinya, no ndĩrathiĩ. Ĩkoretwo mĩaka 12 ya ũtungata mũkinyanĩru kũrĩ mũingĩ haha mĩtambo-inĩ ya Inooro FM.